And so here in Kiambu, it is noted that obesity is very high. Nutrition status of children is also not good. And that makes it very, very important for the players in the health sector to come up with interventions that will help the people of Kiambu. This is a big county in terms of, yeah, its population, and so anything that is affecting the county here means that many, many people are affected. And so it is our happiness that we have done the dissemination here for people to understand what the situation is all about. Na tondũ rĩu twĩna andũ metagwo community health promoters, acio nĩo tũrahũthĩra gũthiĩ macinani na nĩ tũkũmahũthĩra nĩgetha marie na andũ othe na especially atumia in terms of overweight, mĩrĩre na lifestyle na exercise. Kũringana na riboti ĩyo, na nĩ tũkoretwo tũkĩona Kiambu nĩ tuonete ciana citarakũra ũrĩa kwagĩrĩire, ĩtagwo stunted growth. Na Kiambu County nĩ ngũcokeria governor witũ Dr. Kimani Wamatangi tondũ nĩ ambĩtie school feeding program ya ciana okĩ macukuru, na nĩ tũramenya kwa kũmahe irio harĩ early childhood education centers nĩ gũkũ reduce ũhoro ũcio wa ciana malnutrition na kwaga gũkũra wega. Apart from that, through the community health promoters acio maretwo CHPs or the Blue Army, nĩ tũramahe target ya gũthiĩ o mĩciĩ o mĩciĩ kwarĩria mĩciĩ ũhoro wa health education, okorwo nĩ ũhoro wa mĩrere ya ciana, okorwo nĩ ũhoro wa maternity, okorwo nĩ lifestyle, okorwo nĩ HIV. Koguo ũhoro ũcio wa stunted growth ta Kiambu nĩ tuoete na very keenly na nĩ tũkũ address ũhoro ũcio.